Mathiko-inĩ ma mũteti na mwonjoria Hosea Mundui Kiplagat gĩcagi-inĩ gĩa Tenges kaunti-inĩ ya Baringo nĩkuo ndegwa igĩrĩ ikoretwo igĩturumithania hĩa ũteti-inĩ wa rũrĩrĩ rwa Kalenjin cicemanirie. Munini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto agĩtũgĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria irĩkĩtie gũkinyanĩrio nĩ thirikari ĩno makĩria cia waki wa barabara. Seneta wa Baringo amwĩrĩte atige gwaka ũteti wake na indo iria cirehetwo kũrĩ mũingĩ rĩrĩa uge wake thirikari-inĩ ya Jubilee ũhukĩte. Barabara ya kutoka Tenges kuja Ochi kuja Jeblambus hapa kwenda Mogoru hapa chini utaremuka Kelelwa mpaka itashikana na ile Ainamoi ile tulianzisha pale chini. Hiyo barabara tumetangaza, kandarasi imetangazwa. Sasa tunafanya evaluation kwa miezi miwili mitatu hivi, contractor atakuwa hapa kuanza kujenga hiyo barabara. Iko barabara Nĩmwaigua mũndũ haha akĩgweta barabara cia Baringo. Inyuĩ mũrĩ andũ ogĩ ũguo no mwĩyũrie atĩrĩrĩ, barabara icio ciaregete gũthondekwo mĩaka ĩyo yothe nĩkĩ? Munini wa President athiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe ndereti ya kũria bũrũri wĩtĩkĩre cira wa Mũkenya rita rĩrĩ wambĩrĩria na arĩa marĩ matũũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ othe mena mĩeke ĩiganaine ya gũtũũrania mũtũũrĩre-inĩ gũtekũmakania kũrĩa moimĩte, ũndũ ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi aũhũthĩtie tarĩ gũtenderia ndereti ya itonga na thĩni. Kuna watu wengine wako na madharau. Wakiona mtu maskini hapo anasema huyu hafai, hakuna mahali ataenda. Mimi nataka tuulizane kama viongozi, jameni, tuwe na heshima. Mutikagio nĩ ũteti na mutikarore mbara ciakwa na mwana witũ William Ruto. No mwĩrĩte atĩ ica-inĩ ikuhĩ tũtikũrutithania wĩra hamwe. Chichoge inoene kule yagitai bogi chomio inoene. Ona kũrĩ ũguo, seneta wa Baringo erĩte rũrĩrĩ rwa Kalenjin rũtikaimwo toro nĩ njatũkano cia ũteti gatagatĩ gake na munini wa President. Moi anyitĩrĩire atĩ kĩrĩa othe mareka no kũhang'ĩra andũ arĩa maratongoria na ihinda rĩakinya mangĩgabatarwo kũnyitana marutithanie wĩra hamwe noguo mageka. Sisi ni watu united. Sisi tuko kabisa. Na sio ati united ati watu ya Wakalenjin, hapana, tuko united as Kenyans. All of us we are united. Bwana DP na ndugu yangu Gideon, nyinyi ni watoto wa tumbo moja. Lazima mushikanishe jamii ya Wakalenjin pamoja. That one is a must. Itafika wakati mutasema personal differences aside. Ile mimi naomba viongozi na watu wa bonde la Ufa kutoka kule chini Kajiado mpaka kule juu Turkana, tuzungumze na mdomo moja, tuzungumze na njia ambaye tutainuana. Ihoya rĩa kũnyitithania Ruto na Moi rĩkoretwo rĩkĩrutwo mahinda kwa mahinda, ĩndĩ mĩto ĩrĩa ya mwaka wa 2022 ĩkoretwo ĩkĩmahũrania ũrugarĩ wa riboti ya BBI na ndereti ĩrĩa munini wa President aroiga atĩ nĩ ya kwarahũra Mũkenya wa thĩ, ĩndĩ ĩgataũrwo tarĩ mwatũka wa itonga na thĩni, ĩgathondeka mũkuru ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.